amwara madurirwo leta kurame gwitore ni ma mismanagete resources nandikyo ni dela kugwa horo wa gwito ayikorora wa ore jubiri wa gwito ni ma mismanagete resources aka mismanage bazare akara gutethia ndu moneke hotokeao thini wa bungere shuari nditi andu marenda gutwa matua ni andu ramagatua mweri wa kanana bwana kimondo ni gugarumirira okay thank you mono na ni gweda hihi tutigane na horo cio tutigane na debate iyo nigetha tuguteririe maundu mangi mari mugukorwo mugika mugikinya ni mugukorwo mugicagurwo na mono makiria ni njwe eroredi aria marakorwo makirorera Njata TV nigetha tutanaingira hari SMS maroria kiuria kinene kiuria kini kitumi kinene grogi chagura mudu wito Dede Nyoro kana mudu wito Delight kana mudu wito Aithira kana mudu wito Dr. Wahomega Kuru nikiriko twabiririe na Dede Nyoro okay. Aikari akiharuma gucagura niki bwana ki kimondo ni gwenda gucokeria gatho muno ona ni ndu wa gutinia debate yo tiuma nayo na kiu nikio gitumikira tukoretwo tukiuga ati githunano kingiathirire mweri wa kana tungiraria riu maundu manena nene makumenya uria uhuru wa Kenyatta kuingira giti no rugithie kuri andu akiharu wa mbere fio ni gucokia gatho cia mwanya na ni kuma ngoro ini yakwa theini ni ndu wa gitio kiria maheire na ni njikaraga ngimeraga handu tuonana nie ni mangegirie tondu mundu ni athiaga kura ini agetha kura na akorwo na matanya no rimwe mundu ni ekagwo wega nginya akona wega ucio ni wakira uria areciragia tondu twathirire feini kuona kimondo na ni wokire nginya andu a Njata makinjoya ngeithia kura ciatarwo imwe igiri ithatu namba igiri uria wanumireire akigia kura ngiri ikumi na igiri na akengai agituhotanira tugicindana na kura ngiri mirongo iri na inyanya na niĩ ngauga kiu ni gitio kinene muno na maundu maria ndirabanga gwikira andu akiharu makiri maingi wa mbere biu ni ati nindirakoretwo tukiaraniria nao na ngamera uria niĩ ndagikorire na thina na ndiregwega mwana wa muthini ndakaingatwo thukuru ni undu wa mbeca agatiga aria ngi thukuru magithoma kaundu kau ni turona ni karerehe wega tondu githomo gia secondary ni turona uri ndini thirikari ya Jubilee gukurwo ikihira ciana icio na koguo basa ni turi koragwo tukiheana ni turi koragwo tukinyitirira andu aria marathii colleges na universities niguo aria marauma kuria secondary tondu gukurwo gigia buri tukamanyitirira na njira njega no wakeri ni ati bwana kimondo thiini wa Kenya wagi wa mawira ni uhoro uhinyagiriria andu uhoro-ini munene muno mundu akorwo ni urarehe maendereo no ndari na nginya kindu gia kuria hwaini na njira imwe ndirabanga gwika niĩ ndirauga ni gukorwo ngihinyiriria muno rika riakwa mbeu njithi uhoro wa kwiyaka muno ki biacara niguo makona kindu maraikia muhuko na wa mbere niĩ ndirauga wira wothe ugukorwo ukirutwo kuria kiharu wa CDF ndirĩtĩkagĩra mawira macio makanengerwo o andu aria mena mbeca wakorwo ni harĩa kahũtĩ niĩ ndĩnyitaga yuthia kahũtĩ kana atumia kahũtĩ kana yuthia kahũtĩ twathiĩ gĩthagara angĩkorwo nĩ kuo ndĩrakabara reke bara ĩyo yakwo nĩ andũ marona nĩ kwao maraka nĩguo angĩkorwo bara ĩyo kũrehagwo milioni ĩmwe baida ĩyo ĩkuo nĩ kahũtuga ya ciringi ngiri magana matatũ handũ herigie na mũndũ ũmwe bwana kĩmondo niĩ ngwenda ĩtigarage kũu nĩguo andũ acio makaruta mawĩra wa mbere makagĩa experience na namba igĩrĩ makorwo nĩ mona kanyamũ bwana kĩmondo kaũndũ kangĩ ngwenda kũgweta na njĩra ya haraka mũno nĩguo nengere atongoria arĩa angĩ kanya nĩ atĩ ũngĩrora nĩ kũrĩ kĩgĩna gĩkoragwo gĩgĩtũkia Uwezo Fund na kĩgĩna kĩu gĩkoragwo kĩrungu rwa mũmbunge kĩrũmbũyagia mbeũ njĩthĩ andũ a rika rĩakwa na gĩkarũmbũya maitũ niĩ ndĩrauga ona ndaikarĩra gĩtĩ kĩu kuma mũhuko wakwa tondũ ndingiuna watho na kũruta mbeca cia thirikari nĩ ngwambĩria kĩgĩna tũrĩtaga kĩharu Men's Fund kana kĩgĩna kĩa arũmia kĩharu nĩguo nao o ũrĩa maitũ na mbeũ njĩthĩ ĩonaga handũ ha gũthiĩ gũkomba mbeca Uwezo Fund ona athuri makona handũ na njugaga ũguo tondũ na ndĩrauga ũguo tondũ ona baba wakwa kĩndera arutaga wĩra wa kwĩhania wĩra wa mbaũ agaikara siramu kũrĩa Thĩka na koguo nĩ njũĩ rĩmwe nĩ tuonaga athuri ta mehotete no matihotete na njĩra nene mũno ya kĩmũhuko koguo nĩ marabatara kũnyitĩrĩrwo no ngĩthiĩ kũrĩkĩria bwana kĩmondo wĩra wa mũmbunge ũrĩa mũnene ona ti CDF tondũ maũndũ maingĩ ndagweta no mekirwo na CDF na ndagwa ũguo nĩkĩ kĩharu ĩheagwo CDF ciringi milioni igana rĩmwe kana igana rĩmwe rĩa ikũmi mbeca icio bwana kĩmondo tũngiuga nĩ rami ndĩrekĩra ta ĩmwe ĩrekĩrwo kũrĩa mũgoi wa tĩri rami kilomita ĩmwe no ĩrĩire kuma ciringi milioni mĩrongo ĩtatũ gũthiĩ ciringi milioni mĩrongo ĩnana kũringana na harĩa ĩrakwo nĩ kuonania CDF ĩngĩnengerwo no njakire handũ gacigo kanini mũno na njĩra ngũĩ ũrĩa ndĩrageria kuga wĩra ũngĩ ndĩrutaga na nĩkĩo ndĩracokeria andũ akĩharũ ngatho nĩ kũhe tigiti wa Jubilee nĩ ndĩkoragwo ngĩka kĩndũ gĩtagwo lobbying na gĩthũngũ kana kũhinyĩrĩria atongoria thirikari nĩguo angĩkorwo nĩ ũndũ ũrekwo angĩkorwo nĩ rami ĩrekĩrwo tũkambia kĩharũ na ĩkaheo haraiharaihu nĩ wĩkorwo nĩ bara ta ĩyo ya mũgoiri wa tĩri
yume ginya wira kinya ethie yambate ginya gatara irige ginya githabo na ethie connect githabo factory na connect fio ginya githabo ku kwenyewe na njira ngwe bona kimondo kwina maundo maingi muno mara ndiratanya gwikira ndu akiharu kwa mahinda maya gugweta macio ni ndu wa mahinda na ngiuge no turithiaga nambe na kunyitirira thirikari wiwira wakwa ta mubunge niguo ginya mataratara iria thirikari gabanga gwika na njira yitagwo ya registration ya kuria buge ngora kwa ngikone githomo gikigia furi ndiramanyitirira no ngirekia pio gubwa na kimondo ri na ne uria baundu marayo kamokite kiongo na matigo ke mangi ri uge kinde kia muisho kaundu kamwe turabanga gwika ta thirikari ya Jubilee na na president mugathi arabanga gwika nigo support aciari aitu wakinya miaka 77 bwana kimondo tondu na ndirona ni nguhiriria muno handu hau wa miaka 77 ni ati ona ndu yorotagwo kerwo we ni ukuheo no ni agutigwo mundu akinya miaka 77 ni ari hego kanyamukani ni thirikari ya kunyitirira kurwa itu na aciari aitu ni ndirauga atire bwana kimondo be kuria buge ni ngahinyiriria tongoria thirikari na hapa tarawatho ni ngawandika niguo mbeca icio handu ha mundu wikuria gaitheri kana mundu wikambirwo mukuru agathie kuoya mbeca icio KCB Muranga town ndenda mbeca icio igatumwo na thimu-ini ciao niguo kurwo itu makaruta mbeca na mpesa kuria mari nayo ni njira imwe iria ngukorwo ngika na njira ya kwandika mawatho korwo ni ndaria na ihenya tondu ni ngwendaga gukapta point icio ciothe no maundu makiri maingi muno mahenya ni ngatho nyingi muno mundu witwo Ndindi Nyoro atongoria yangi ona no magukorwo maitariria maundu maria matanyite gukorwo magiika mundu witwo Delight undu umwe na maito wa kuria kaunti ya Murang'a uria urakihuranira giti kiu mundu witwo Ithira Muithirania na arugamite na independent kiuguo tukwandikite hau kabere arugamite na Jubilee arugamite ta mundu kiumbe tukorwo tugicunga muhera ni ndu gukorwo tukiandika uria gutari maundu mana gavana gakuru nake ni gukorwo akiheana woni wake na maundu maria atanyite gukorwo agikira ikari anyiri no tuguthii breki o hanini tugicoka no tugukorwo na maundu macio mothe tukimahutiriria na ndirona Pastor Ben Wamigate ni akorwo agituma kiuria kiria aragithi na mbere na kuria akorwo kiuria andu acio marugamite ta independent ni we yendi menaguo mararega gukorwo makiiganira ta honorable Jamureki Kamau niki metikire ni mahotirwo na makorwo makihoera president wa bururi kura ucio ni mundu witu Pastor Ben Wamigate na atongoria acio ni magukorwo magicokia kiuria kiu tugicoka thutha wa ihinda ritari kunene